nĩ ceceni ya Inooro TV. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inooro TV ni undu wa kunyitanira na ithui ithaa ria thaa 10 riria tuoka tukumenyithie maria turathie na mbere na gukuhaririria mohoro-ini maitu ma matemo. Nie njitagwo Gathoni wa Njihia na tukiambiriria atongoria a kanitha wa PCA matongoretio ni moderator Thego Mutahi ni makomithitie mirurungano iria iratabanio ni mwaho wa Azimio makiuga netungetie bururi hathara nene. O ni thutha wa kanitha wa PCA Emmanuel itura-ini ria Kibra kumudio mwaki hindi ya mirurungano ya Jumatatu. Mutahi oritie President William Ruto kugia na miario na atongoria a mwena wa mung'ethaniro niguo gwetha kihonia gia gutura handu ha kwihura githuri riri a Kenya maranyamarika. Kuri na maandamano makoretwo magithie na mbere maria tuwi maandamano ni metikirie ni katiba ya bururi uyu no tukoiga tondu ni undu wa maandamano macio ni kugiite mathina maingi tukoria mutongoria wa mung'ethaniro Right Honorable Raila Amolo Odinga agitikira arugamie maandamano macio ni tondu wa maundu mangi maria moru mekikite na kungihoteka kwaranirio na njira ingi nigetha tutikone andu magikua o twiroreire tukiugaga twina right tutikarore indo igithukio na biashara ikirugama hindi ria economy riri kanitha witu wa Kibera tongo twagweta ni tukugeria kunyitana na presbytery area concerned itago Milimani North na parish ya Kibera tuonera tungiteithania nigetha kanitha ucio uthie na mbere toria kwagiriire na ni tumoritio na meharirie gugathoma kiumia